Nirakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rũgaroma na Mwathani Ũgũcũ nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twananie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana na tũreruta ũhoro wĩgiĩ kwĩrekereria kũrĩ wendi wa Ngai. Tũrera Ngai reke wendi waku wĩkĩke. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũratanya, tũrehokera Ngai atwĩkĩre na tũrahoya Ngai nĩ ekũhingia. No mothe summary nĩ ĩmwe, Mwathani tũkwenda gwitũ reke wendi waku wĩkĩke, tondũ wendi wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩguo wa bata makĩria gũkĩra mawendi maitũ marĩ mothe. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ no nginya twoe thũmbĩ citũ iria twĩkĩrĩire mũno, iria tũtĩĩte mũno, iria twendete mũno, tũcige mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai. Woe thũmbĩ ya maũndũ macio ũrehokera Ngai, thũmbĩ ya kĩhiko gĩaku, thũmbĩ ya ciana ciaku, thũmbĩ ya mũthuriguo kana mũtumia waku, thũmbĩ ya mawĩra maku na biacara ciaku, ũcio ũcitware mbere ya Ngai. Wĩre Mwathani citiagĩrĩire we wika na we wagĩrĩire, no turie maruo mwĩre Mwathani ciothe nĩ ndacineana kũrĩ we. Ũtangĩoya thũmbĩ ciaku ũcineane kũrĩ Ngai, nĩ hinya mũno experience overflow ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku waku, tondũ maũndũ marĩa mothe marĩkĩkaga ũrĩonaga tarĩ effort yaku kana tarĩ kwĩrutanĩria gwaku. No rĩrĩa woya maũndũ macio mothe wamatwara mbere ya Ngai, nĩ ũrĩiguaga raithi gũcokeria Ngai ngatho na kũmũtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aragwĩkĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ kũmatha ũthamaki wa Ngai. Jesũ akĩaria na arutwo ake nĩ merire nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa magiaga andũ. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mathumbũraga andũ, tondũ kwanja nĩ niĩ ndombire mũndũ. Ũguo nĩ ndĩramenya guoya wa mũndũ umaga ha. No gĩcoka akĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũmũhe secret, na tũraria ũhoro wĩgiĩ secret ya ũbabũrũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ĩmwe. Gũthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa Mathayo 6 kuma mũrongo wa 31 reke nyambĩrĩrie mũrongo wa 31 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, na nĩ Jesũ aratara arũmĩrĩri ake, we na niĩ twĩho, tigagai gwĩtanga mũkĩũragia atĩrĩrĩ, tũkũrĩa kĩ, kana tũkũnyua kĩ, kana tũkwĩhumba kĩ. Nĩ gũkorwo maũndũ maya mothe nĩmo macaragio nĩ andũ arĩa matĩtĩkĩtie Ngai, no ithe wanyu wa igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbatairio nĩmo. No ambai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake, na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩmũheaga. Nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya ũrĩa ũrĩ na mathĩna maguo ma kũigana. Nĩ Jesũ araria na arutwo ake na aramera tigai gwĩtanga na maũndũ marĩa matangaga andũ. Ndĩrenda kũmũhe secret, na secret nĩ ĩmwe, ambei mũmathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu waguo. Na ndĩramenya wanakinya handũ ũkeuria kũmatha ũthamaki wa Ngai nĩkĩ, ithe ndirĩ mũhonoku. Dada yaku na ndugu yaku wĩ mũhonoku na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Ithe ndihoyaga. No kũmatha ũthamaki wa Ngai in my own understanding. Thĩinĩ wa situation ĩyo rĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rehe ũthamaki wa Ngai thĩinĩ waguo. Matha ũrĩa ũngĩgocithia Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrarũa naguo, thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrehokera Ngai rĩ, thĩinĩ wa biacara ĩyo ũra struggle rĩ, thĩinĩ wa relationship ĩyo ũra struggle rĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio ũrahĩtũkĩra ndugu yaku na dada yaku rĩ, ndũkĩmathe ũrĩa ũngĩgocithia Ngai. Kũu nĩkuo kũmatha ũthamaki wa Ngai. Kũmatha ũthamaki wa Ngai nĩ every situation ĩrĩa ũrahĩtũkĩra ũkarehe Ngai ho. Rĩrĩa wĩna situation ya ciana hihi nĩ irakũremera kana hena maũndũ marathiĩ na mbere, performance yao nĩ irakũbũtha, rehe ũthamaki wa Ngai ho. Mathe ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na mwagĩa na ngarari thĩinĩ wa relationship cianyu nĩ mũrarigwo mũgwĩka atĩa, rehe ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa situation ĩyo. Ambio mathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu waguo. Na rĩu ũndũ ũcio ũrerirĩria rĩ, Ngai nĩ ekũwĩka, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa mamũbataragia. Na nĩguo njĩraga andũ atĩ ona korwo Adamu nĩ ekaga goals ciake na plans ciake, gũtirĩ handũ angĩagwetire Hawa, tondũ ndoĩ nĩ arĩ na ibataro rĩa Hawa. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno my brother na my sister ũtoĩ nĩ ũranindi, na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũmatha ũthamaki wa Ngai mbere. Nĩgetha wa mũmathari akwĩre by the way, ti wega mũndũ aikare wika, oya mũndũ. Ti wega mũndũ aikare atarĩ na kĩndũ kĩna, oya kĩna, tondũ Ngai nĩoĩ mabataro maitũ gũkĩra ũrĩa tũmoĩ ithuĩ. Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa matugiaga gũkĩra marĩa na mangĩtugia ona tũtarĩ tũramamenya. Aratwĩra atĩrĩ secret nĩ ĩmwe,
matho thamaki wa Ngai na kumatho thamaki wa Ngai nĩ gũcarenda. Mwathani nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonio wakwa ũrĩa ũkũhe. No rĩu ona hana ũrĩ no ngũkũgoca na ngwĩra nĩ thengiũ tondũ nĩ wohonanagia matho thamaki wa Ngai in that situation ĩrĩa ũrĩ. Mwathani nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kanyũmba gaka ka nyeki ndĩraikara, mũthenya ũmwe ngaikara ya mahiga, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Thengiũ tondũ ndĩrakomera makũnia, mũthenya ũmwe ngakomera mũkondoro, ũkera nĩ wa matho thamaki wa Ngai thĩinĩ wa makũnia. Nĩ wa matho thamaki wa Ngai thĩinĩ wa thĩna waku, thĩinĩ wa ũritũ waku, nĩ wa matho thamaki wa Ngai. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũmathe thamaki wake no thingu wake. Motho thamaki wa Ngai thĩinĩ wa situation ĩyo, my brother na my sister, macio mangĩona ndũkũmenya mahanĩka atĩa, nĩ gũkũhingĩria. Ndũgĩrĩirwo nĩ gũtangwo nĩ maũndũ marĩa maratanga andũ angĩ. Nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgũtanga. Ingĩrehe thamaki wa Ngai atĩa thĩinĩ wa situation ĩno andehete. Ngai agĩrogocwo, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ responsibility tũhana ta etĩkia na arũmĩrĩri aku nĩ kũmatha thamaki waku no thingu waguo. Tũteithie tũmathe thamaki wa Ngai thĩinĩ wa situation ĩrĩa tũrĩ. Tũkĩrithĩtie na ciana citũ, tũkĩrithĩtie na atumia aitũ na athuri aitũ, tũkĩrithĩtie na mawĩra maitũ, biacara citũ, ona motungata maitũ. Mwathani tũteithie kũmatha ũthamaki waku no thingu waguo. Namo maũndũ macio mangĩ me mothe nĩ ũrĩtuongagĩrĩra. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwĩhokia kũrathima na Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku, thengiũ nĩ ũndũ wa gũcia time yaku nani gũthikĩrĩria message ĩno, comment icio. Ngai akũrathime na agwĩke wega, ona wega wake no tigi wake ikũingĩhĩre, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno. Wĩ kĩrathimo, Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Asante sana. Rathimo nĩ Ngai, nĩ thengiũ mũno.